Gikuyu akiuga kururiaga withindi kuri akoro kuma mwena wa Muthengera ni matiganeirio undu uria utumite mahatiririke na njira nene ta uria maratariria. Korona ni utuhatiriirie muno tondu na ciana iria irakiremia itirona gwa kurimia. Riu ningi ona cibu itu ageria gutucariria gia kuria no arahinyiririka tondu ni atuteithagia atumia aria akuru. Mere Uhuru wa Kenyatta twina ng'aragu ya irio cia nda na twina ng'aragu ya mbia iria twiriire na ndatukinyeirie. Aratuheire mbia mwaka umwe cia mieri 2 tugagiuga atiriri andu akameme mamukinyerie. Ni kumana na ndeto ino muthuri uyu wa miaka 80 atuite itu ria kuha thabari niguo onekana aru nake ni makugia na kindu makwirahira mambura-ini ma thiguku ya muthenya wa rucio. Uria andu akuru ko emiritu muno na angi ni matiganeirio ni andu ao no angi no maragitungatwo ni andu ao nikio ndeciria tukorwo turi hamwe turianire na tumahe kanyamu kanini ga Christmas. Wakahora Ruigo na gutuika ndari na hinya muingi ni ageragia guteithia aru nake kuona aingi ao ni magire mumarori na kio kigina kiria mamukagira kuma kuri thirikari gitimakinyagira. Bona ni wega tuteithanie tondu andu akuru ni magire andu aingi na twaheo mbeca cia thirikari itiukaga riu tugakiona kaba tu twethe kiria tungira Christmas iria tuheagwo cia 2,000. Ni oritie thirikari gwitikira guthuthuria na kinyi kuria kigina giki githiaga akiongerera na kuga no makene mangiromboyo aria akuru marorwo na mateithiririo nigetha miaka yao ikare tondu mundu mukuru kiria arenda no gikeno ciana ciao imakenie na marorage manyina no tira mundu mukuru akua ni uragura ithanduku ria 200,000 na aturaga na thina. Shifo wa itora riri Charles Ngũnjiri ni atogeretie ikinya riri na njira nene na kuria augite ni makugeria guthuthuria marima maria mbeca ici ciao ikoragwo ikiurira. Handu-ini ya Kameme TV kuma Muthengera Igwamĩtĩ kaunti-ini ya Laikipia ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.